Ungiona handu ndiracera na ngacoka ria keri umenye ni handu hena umithio na umithio ni gukorwo ngikumathira maundu megi urimi mukinyaniru ngacera county ya Nyeri kibanda-ini kia Dedan Kimathi University ni kuria monanio-ini ma show kuria turamatha maundu maingi megi urimi na maundu maria ndirakorwo ngiona muthenya wa umuthi ni mo ndirakurehera ati no urime wina thuti ta uria tukorwo tugicemania haria studio-ini na kurima wina thuti ni kuga ni kwitikira kuhuthira maundu maria marahuthia wira wa urimi ugakorwo ugithie haria macini-ini ugakorwo ukihuthira macini iria njeru cia urimi na iria irakorwo ikikugacirithia nie njitagwo Muciri FM Murimi Digital ni kayuka murimi itabarira yaku iria turakurehera kuma Dedan Kimathi University kuria jemanitie na bwana Wangai. Mr. Wangai, tugakena muno ni gukorwo ati wina macini ye haha na no twende gukumenya makiria na ukorwo ugitutariria macini teno irahuthia wira atia na tukiuga ni urimi digital. Hari macini eno twende kumenya maritwa bwana wake. Hama ritwa jetagwo Solomon Wangai. Nyumete shukuru ya Dedan Kimathi no de alumni ndarikiria mwaka uyu April graduate na degree ya mechatronics. Mechatronics ni kuga ati urathondeka macini ni machine mechanical na some electronics. Electronics na mechanical. Ni twambe twarĩrĩrie macini teno ya ũrĩmi na nĩtũkoretwo tũgĩthomithia arĩmi gũkorwo makĩrĩithia ng'ombe wega. No ũranjĩra arĩithia ng'ombe wega nĩ agĩrĩire gũkorwo na iria akĩendia wega. Nĩ agĩrĩire kwendia iria rĩega na macini ĩno kiria twenire tuthondeke machine eno ni machine ta ici iria ci market-ini na expensive cithiaga nginya 250,000 turona murimi o munini ndagi afford machine ta murimi wi kanyanya-ini ni tumuthondekere machine eno ina ki na ni ki ungimwira ati machine eno ina kio hihi ki gukorwo gikimugacirithia urimi-ini wake bere gwajiria na machine eno ni ihotaga go save data ta sales data after kwajiria iga save information ona todo ona hederia wadikete modo kwa ina we no guthiaga hau uka mbeca iria o ciendetio na iria riendetio koguo gutire wici wa bia koguo ona machine eno gutire bia ungi lose na ni fast and efficient to ta bombere to hothorete no ihorie mutungi wa lita 5 na dakika ĩmwe ona wina customer ingi no koma guthira na ria twagweta ATM murimi eciragia uhoro wa mbeca na tugithii kuruta mbeca haria twendaga handu hena security na haha tukirora uhoro wa security ri ni turore wagiriru wa iria riria security iria riria gukorwo ngiendi haria ni iria rigukorwo rigikinyira mwenderi kana mundu uria uragura rina security ya afya rina security ya afya like turete like hygiene like recommended ugirora ta mifefo ira tuhuthirite hari machine eno ni food grade pipes todo ira come in contact with the iria ona mafatita ma ni steel which are recommended by KEBS todo kuhando iria koguo ni machine ira ijagiriro ona mirimo ndugigia mirimo nda machine eno tita hau bere rira mundu ahuthagira moko make thomira do na ifoyo taisho no kodokona contamination hitigi hado irio wega na ni wega muno tukirora uhoro wa irio hau iria naryo ni rikorwo rigithuka na ihenya macini teno ndiramenya to kuiga iria ko ni etha kana ndirehaga iria gathima na gathuku gacoka ngarikira haha handu hau ndirona akirehe cangwe thengio muno hari kuhando iria riri wina compartment ya fridge area uriga iria riri kana no mione hau thutha ri hau area uka connect na pipe hari fridge yo na eka record like ne fridge no ukaiga iria ria kuriu o connect na pipe no ona no ige fridge na how thenie hari corridor na space ukamaiga na how thenie fridge yo ugikera iria ria ku ko itigothoka ugahuthira like dugire food grade pipes ko iria riu ni secure that igithoka ona iria no ginya wige iria vile inafaa lazima uweke maziwa vile inafaa like ndukahuthira iria umuthi rucio na okay asha tijagiriri uguo koro ni iria reo umuthi uka make sure ni reo umuthi kwetete hau ni kuga ona iria rira riraingira haha ri hihi utheru wa machine eno kana ni ndirona handu ndemikunuraga gathambia kana tugwika ta igukorwo igithera ate thengio muno function iyo ni kindu twitaga auto cleaning kana no guonia hau hari machine yo iria ugathie kwi auto menu igakuhe option ya ku auto clean ugekera option ya ku auto clean igaku prompt uhuthire mai ma thabuni kuthambia ina mokana ni ngurehe niwe hari mo 5 cio ukaruta iria-ini ugekera maine ma thabuni ikahura like no guonia thaici na mai igathambia ukahora oguo
ina mai mathabu ni gathambia alafu igakwira ikira mai matheru igakamura ringi uguo noyo iguthambia na ikamure na no nyende kumenya ona hihi macini teno murimi we kanyanya-ini murimi we kabaru murimi we kuria gitangwenyi akuminyita atia na nigetha tukorwo tukirora indo ingi macini no no mione to based Nyeri kana uthie kare website ito ya Texas Professional Solution ona no go he namba yakwa ni 0725287508 na tugakena muno ni gukorwo tutariirie na maundu mangi tugukorwo tukirora ni tugukorwo tukiaraniria nawe na asante sana na mwirori wakwa ngwiraga guku ni technology kuhuthira njira cia kiriu gukorwo ukigacira urimi-ini ona kurimaga na thuti tondu haha ndina bwana ni njitagwo Bwana Kibe ni ndi technologist ino ni macini ya kuhe nguku irio riu macini ino handu ha kurehera nguku irio muthenya we ukarehewe mwenyewe ri no uringage irio haha waiga irio haha ri no cikurukage cikathie na macini ino na nguku no iriage irio we utariho kindu gwika no guseti mathaa maria uheaga nguku irio kawaida uria uheaga nguku irio rucini na hwaini riu eno mathaa macio guseti haha riu wekira mathaa macio ri makinya ri macini ino riu uguo urona ni iraka ati ni irathonga riu uguo igathongithia irio ciaihura haha ri hena sensor haha ika sensor ino igatuma signal hari controller iri haha ikahoria riu yahoria ri irio cinjihuru ri nguku cikenderea kuria muthenya mugima na riu wendo ni turore urimi wa thiko ici ni urimi digital murimi ni arenda gukorwo murimi na akiruta mawira mangi na agakorwo akirora mahiu make kana mimera yake uria kwagiriire macini ino hihi iramuteithiriria ate ino macini ireheria kwanza bei ya kurera nguku riu uria andu no muhaka ukorwo na mbia nyingi niguo uige nguku nyingi ri wina macini ino ri ndurani gukorwo na andu ati kwandika andu ta 5 maheage nguku irio riu uranidio gwika ati gwikira macini ino na nguku cireheaga irio cireheagwo cio ciene ona ni ta nguku irehe irio ni ta nguku irehe irio riu we wira waku ona ni rucini ugoka ukarora arafu ugathi wira ungi riu nguku ugatiga ikiria na cie sawa arimi a nguku makoragwo makigumirwo muno ni mirimu imwe yumanaga kinya na mihere-ini ya irio hihi macini teno ni irakorwo ikimuteithiriria kana hihi macini ino ri ni twikirite cuma ici tutumirite haha ri na parts ici ciothe tutumirite haha ri ni tumikite sure ni food grade ni grade ya irio yani undu istangi contaminate kindu irio cia nguku yani riu na nguku cikiria haha ri gutiri undu irio cingeka kiria na macini ino nayo ndiri kinya handu he nguku irio makiria ma uria tukwiranite aca haha ni twikirite controller ya gucontrol kiria ta kiu situation iteyo hena sensor haha irio ciaihura haha ciaigana muigana uria nguku ciagirwo ni kuria ri sensor no ni gutuma signal hari kiria controller ria riu twinayo haha na yatuma ri no kuhoria macini ino ya gwika ati ya gwikirira irio riu nginya irio inyihe niguo iritikira gwakana ringi no twende kumenya makiria maingi megie macini ino na no twende kunyitanira na inyue tondu ndirona mwina technology ingi nyingi hihi tungimunyita ate ithuĩ no wenda gũtũ contact nĩ through Dedan Kimathi University. Rĩu woka Dedan Kimathi University nĩ ngoragwo lab ya engineering. Rĩu woka kũu rĩ nĩ tũra produce mũndũ woka amĩka no ndarĩ no tũmũthondekere macini ici. Hihi mũndũ ũrenda gũkorwo agĩthomera course ĩno no ende gũkorwo akĩmenya maũndũ ta maya na mangĩ maingĩ ndĩrona ũtarĩrĩria gũkũ na nĩ gũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ ndũ ici angĩmũnyita nĩ kũrĩ kothi cia gũthomera maũndũ ta maya. Ĩno nĩ department ya mechatronic engineering na kwĩna department ingĩ nyingĩ cia engineering. Rĩu mũndũ ũrenda gũthomera engineering no oke oye our brochure ya design kumukenie nĩ tumenye ĩno nayo nĩ ndũ ĩno nĩ a 3D printer. Rĩu Dedan Kimathi nĩ focus muno on technology. Rĩu nĩ tũrageria kũrehe the new technology ya gũthondeka indo. Rĩu ĩno rĩ nĩ ya gũ print indo oria indo cicongagwo na macini no uthondeke kindu o giothe ri. Rĩu ĩno nĩ ya gũ print ũguo. Rĩu ĩno wekira kire ĩno design ĩno ri ona no wehere hau na ĩgũthondeka iki oria ũrona ĩgĩka rĩu thaa ici. Rĩu nĩ kanyamũ ĩkĩrirwo na nĩ ĩra print na nĩ twarĩrio mũrĩmi ũhoro wa gũkorwo akĩbrand indo ciake nĩgetha gĩtwara thoko harĩa. Rĩu nona wĩna macini ta ĩno ri no wende kũruta branding nĩ ũrenda gwĩkĩra rĩtwa rĩaku kĩndũ-inĩ gĩaku kĩrĩa wathondeka wĩ mũrĩmi kana wa produce. Rĩu no ũthondeke no print na macini ĩno na
fix kiria-inĩ gĩaku product-inĩ yaku. Na harĩa ndĩrona naho hena kahingo. Kahingo gaka nako nĩ gakĩ hihi na gekagwo atĩa? Ĩno rĩu nĩ gate automatic. Ĩno nĩ gate no ĩhinge na no ĩhingũre. Ndũranidi gũkorwo wĩ hau. Rĩu we ũrĩa gwĩka rĩ no thimũ ũkũmĩ control na thimũ. Rĩu wĩna thimũ yaku rĩ no ka message ũgũtũma gate ĩkehinga ũguo. Bwana Kibe, niĩ ndĩ mũrĩmi wa greenhouse. No nyende gũkorwo ngĩmenya macini ĩno hihi ĩkũndeithia atĩa kana kĩhingo ta gĩkĩ. Rĩu wĩna greenhouse yaku rĩ no wende ta rĩu wekĩra kĩhingo rĩ gũtikagĩa na kĩndũ kĩngĩ gĩkũingĩra wahinga. Rĩu na ta rĩu ũngĩigua wĩ haraihu wĩ gwaku mũciĩ ũigue greenhouse kĩhingo gĩaku nĩ kĩhingũrirwo nĩ mũndũ atiga ũguo rĩ mũndũ wa wĩra atiga ũguo rĩ no wĩ harĩa rĩrĩ no woye thimũ yaku na ũtũme message. Ona njigua kũrĩa andũ mokaga gũtua matunda maku rĩrĩa wĩ kũrĩa ũguo no ũkorwo ũkĩmenyerera kinya ũgitĩri wa kũrĩa na hihi maũndũ maya hihi ingĩmamenya atĩ na inyuĩ mũmamenyeire kũ? Maũndũ maya nĩ tũmĩki gĩcũa tũrathomithia student tũkamathomithia kuma maũndũ marĩa mahũthũ ma technology. Rĩu arĩa mareka engineering rĩ wamathomithia magĩkinya mwaka wa mũico rĩ makoragwo makinyĩte handũ no mathondeke system ĩrĩa automatic na nĩ irateithia mũndũ wa kawaida mwananchi wa kawaida gwĩka maũndũ make. Ũranjĩra njĩtĩkĩre kumagara kaingĩ na kumagara nĩ kũkata gũkũ kwanyu na ndĩrona mwĩna maũndũ mangĩ maingĩ. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩhutia na ndĩrona ndigĩtie ndagĩka o ĩmwe tu ĩrĩa ngũhetwo nĩgetha tũkorwo tũkĩaria nawe. Tahutĩria maũndũ merĩ ingĩũka thomere gũkũ. Rĩu cukuru ĩno itũ ya Dedan Kimathi University twĩna to engineering therie kuo. Twĩna kothi nyingĩ na twĩna tarĩu kĩrĩa twĩna students makoragwo na kĩrĩa ya D-Hub. Iyo ni kiria ni incubation ya mundu oka idea yake ri no aheo facilities na athondeke kiria arenda. Riu acio ri ikaingĩ ni mathondeka programs. Kwĩna programs mathondekete na kwĩna program imwe nginya cingĩteithia mũrĩmi. Na mũrĩmi angĩenda agĩũka no athondekerwo program ya gwĩka ũndũ fulani mũgũnda-inĩ. Ona ndera kwĩna application ya gũtwara matumbĩ thoko na tũgũkorwo tũkĩmĩdevelop. Na ngakena mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũgayana na ithuĩ na ũtaaramu ta ũyũ na nderwo ona professor nĩ anjetereire nĩgetha athiĩ na mbere na gũtũtarĩria maũndũ maya. Na asante sana. Na mwĩroreri wakwa ũmũthĩ ndĩrakwĩra tũgũthoma maũndũ maya tondũ ndĩrerwo twambe tũkunde maĩ tũgĩcokereria twĩna professor ũrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire gũkũ etagwo Professor Ndirango Kĩoni. Nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria hihi o mekaga atĩ nĩgetha gũkorwo makĩgacĩrithia mbeũ njĩthĩ mũno makĩria makorwo makĩamũkĩra njĩra ici na ona ũrĩmi-inĩ. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria.